Kũringana na rũhonge rwa NTSA, kuma Januari ya mwaka ũyũ kinyagia mweri ũcio ũrathirire wa 10, andũ 2689 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ, rũhonge rũu rũkiuga ikuũ ici na wonje wa makiri ma andũ umanĩte na atwarithia a ngari gũthiĩ na thibindi ngĩru hamwe na angĩ gũtwarithia ngari marĩ arĩu. No kĩama kĩa ũmenyereri barabara-inĩ kĩrauga NTSA nĩ ĩmwe ya arĩa macangagĩra mĩtino barabara-inĩ kumana na ungumania wa ũrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia mĩrigo ithũrimagwo ceceni-inĩ cia NTSA. Tunapigana vita ambazo na tunaona ni kuanguka, tunaanguka. Manake tunazungumza mengi na tumezungumza mengi, lakini ajali zinazidi kwa barabara zetu, na sisi kama watu wa Road Safety Association tunasema nyingi ya hizi ajali zinasababishwa na hizi inspection centers ambazo hazifuati sheria vile inavyostahili, kwa sababu tunasema na tutarudia, corruption is rampant in inspection units. And now we want to tell our people we must stand, all of us, the way we can see some of us are standing, and say no to corruption. We are not going to give money so that our vehicles pass, and that is the only thing which will save us. Kĩama gĩkĩ kĩrorota NTSA gĩkiuga athũrimi a ngari a NTSA manyitanagĩra na matereba amwe magacenjia ona mĩtambo ya gũthũrima thibindi kana speed governors, makagathĩka macini itakinyanĩire ikĩro na ngari ĩkahĩtũkio nayo thibindi ĩrĩa ngari ĩyo ĩgũgĩthiĩ nayo barabara-inĩ ĩgatuĩka maithori kũrĩ Akenya. Jua vizuri sana standard haijafuatwa, hata vile hizo speed governors zinawekwa. Upande wa authority wamefail, walikuwa wawe na servers zao, hawajaweka servers. Hii gari inapita hapa inspection, ikipita pale imetolewa governor. Gari ikitolewa governor ilikuwa inatuma signal to NTSA and to the vendor kuonyeshana imekuwa disconnected, na saa hiyo hiyo mwenye hiyo gari anapigiwa simu arudishe gari kwa inspection. That is not happening. Gatagatĩ-inĩ ka mweri ũcio ũrathirire, NTSA na maabitha a borithi maraugĩte nĩ megũcokia mĩtambo ya gũthima matereba arĩu barabara-inĩ, no gũkinyĩria rĩu barabara-inĩ nyingĩ gũtirĩ mĩtambo ĩyo. Rĩrĩ mũigana ũcio wa arĩa makuĩte mwaka ũyũ gũgĩkinyĩria tarĩki 9 mweri wa 10 ũkĩrĩte wa arĩa makuire mwaka mũthiru wothe na ikuũ 34. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.